Kipyegon ahũthĩrire ndagĩka 14 na sekondi 4.28 kwandĩkithia ũhotani thĩinĩ wa faino ya ihenya rĩa mita 5,000 mwena-inĩ wa airĩtu mahenya-inĩ ma kwĩgwatĩra tigiti wa Olympics marĩa mathire na mbere ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kaunti-inĩ ya Nairobi. Faith Noria ni muhotani wa thĩ mahenya-inĩ ma mita 1,500 o ũndũ ũmwe na mita 5,000 acokereirie thĩinĩ wa Mahenya Maya kuma nguraro-inĩ na ũguo kwĩgwatĩra tigiti wa 1-1 hamwe na mũrunawe Beatrice Chebet ũrĩa woire kahinda ka ndagĩka 14 na sekondi 5.55 kũrĩkia arĩ namba 2. Nilijitokeza nikasema I have a little bit small injury, muscle injury, and my fans, I really thank my fans, all the team who supported me through my hardest time. I don't know even what to say, but I feel great and I'm so happy to be back on the track. You know, kuenda na pace ya world record is not easy. Hiyo bado uchovu iko kwa mwili, but today I thank God I managed to run because me I decided to come and run, not to wait to be given a chance as low for 5,000 because I feel like I was not in a good position of championship. Ihenya-inĩ rĩa semi-finals mita 100 makoti ĩno o ũndũ ũmwe na Ferdinand Omanyala nĩ monanirie mayũ mao thutha wa kũhotana ikundi-inĩ ciao. Otieno oire kahinda ka sekondi 10.27 nake Omanyala ahũthĩra sekondi 10.1 kĩbũgũ. The season has been tough, but it's been a learning curve for some reason, so I believe it's preparing me for such days. Whatever we are going for is much bigger than this. The Olympics in Paris will be much bigger, so we're not taking any pressures from such events. It's just about making ourselves better and just making sure that we pick at the right time. Aya magacemania muthenya wa rũciũ thĩinĩ wa final ĩrĩa othe merĩgĩrĩirwo gwĩka wega makĩria ona ningĩ kũgeria gũteng'era thĩ wa sekondi 9. Narĩo ihenya-inĩ rĩa mita 3,000 kũrũgangĩrwo na maĩ, Faith Cheroitich na Beatrice Chepkoech nĩo megwatĩire tigiti wa Olympics thutha wao kumĩra marĩ namba 1 na namba 2 mũtaratara-inĩ ũcio. Mũteng'eri wa mita 800 Emmanuel Wanyonyi nake nĩ aingĩririo thĩinĩ wa faino mũthenya wa rũciũ thengia wake kũrĩkia arĩ wa mũico thĩinĩ wa semi-final ya ũmũthĩ. Itua rĩrĩ rĩrekereirio kuona Wanyonyi nĩ ategirwo na kũgwa rĩrĩa ekũrũagĩrĩra ũhotani. Ũmũthĩ nĩguo uma mũthenya wa mbere wa ikĩrĩka rĩa moko ũrĩa Mahenya Maya gũtabanio gũkũ bũrũri-inĩ na kũrĩa ateng'eri ngũrani mekũgwĩte kĩharo nĩguo gwetha tigiti wa gũtungata mathako-inĩ ma Olympics mwaka ũyũ. Rĩu maitho mothe meroreire mũthenya wa rũciũ na kũrĩa timu yothe ya mahenya ĩrĩa ĩgatungata mathako-inĩ ma Olympics ĩgakorwo ĩkĩgwetwo. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, Getwo Mwangi, Ifurahemu.